Nduma yaingira aikaria gicigo kia Ngucwa kiria kiri mwena wa Murinduko Mwea maraiyurwo ni guoya ni tondu matioi ni kwao ekinaĩ mangĩciria kũingira. Ekinaĩ aya marerĩkana marathiĩ kũbunja nduka na makaiya indo na magacoka gũthiĩ kũbunja mĩciĩ ya andũ na magethara na indo cia nyũmba na mahiũ. Ithaa rĩa kĩndũ thaa 8 ũguo thaa 9 nĩ kũrokire na kũratua na no bo bau gũtuĩrwo kũu kũroragirwo mũndũ ũmwe o itũra-inĩ ũrĩrĩ ona te kilomita cigana no bakuhĩ tondu nĩ mũgũnda ũmwe. Kũroke ũtukũ maratue mũrango niĩ ndoka ndakora nĩ gũtuirwo ũtukũ ndakora nĩ gũtuirwo gũte ũndũ ũngĩ nyonire niĩ oka ndorire nyona kana thayũ ndakora ti mũku moyo. Wakorwo nĩ ngũkũ nĩ mabingũraga rĩngĩ magoka andũ metoro magakua ngoka ngabũrwa riboti ngoka ngarora ngakora nĩ ũboro wa ma ciomba nĩ ndue na mataimago andũ metoro. Thĩna ũngĩ kũrĩ aikari nĩ ũrĩa ekinaĩ aya maramoheria barabara na kũmatunya kĩrĩa mũndũ arĩ nakĩo, ũndũ ũrĩa ũrekuo wongererekete kumana na wagi wa matawa. Ũguo na wona 200 nĩ ũgũka hau ũgũre kanyama nĩ hakoretwo na mbucĩri na irabu na kamũkawa. Ũguo namo aici matiracagũra itho na 300 ona mangĩona na 300 nĩ megũkũbaria barabara-inĩ na magũcunio na okorwo nĩ 300. Ihoya rĩao nĩ thirikari ĩmateithĩrĩrie kwarahũra maabithaa borithi arĩa marerĩkana nĩo magondereire wĩra-inĩ wao nĩguo nao mahote gũkũngũĩra mambura maya ma thigũkũ. Woni wakwa nĩ ndĩrona kũndũ gũtirĩ na ũgitĩri tondu gũtirĩ mũndũ arona andũ acio gũgũtũtĩrĩga kuona nginyagia security gũkũ ĩgĩtũrinda. Rĩu koguo niĩ no njũrie thirikari ĩtũbe ũgitĩri area ĩno munda ũyũ wa thigũkũ tondu nĩ tũrona ti kwega tondu gĩkorwo nĩ gwekĩka kaũndũ kau ndagĩka ĩmwe na nĩ mũthenya ũmwe ithaa rĩmwe ũndũ ũcio no njũrie thirikari ĩtũmenyerere tondu ona ithuĩ tũrĩ andũ ma thirikari ona ithuĩ tũgitĩrwo ta arĩa mangĩ. Kwa ihinda iraya itũra rĩrĩ rĩtikoretwo na cibũ, ũndũ ũrĩa aikari marauga nĩ ihinda rĩu mareherwo cibũ ũngĩ nĩguo ateithĩrĩrie harĩ kũgacĩrithia ũgitĩri. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.